Sasa Romadero wa Wedo nimekataa. Nitatoka na sheria yangu mimi mwenyewe. By the way, that should be the spirit. Yes. Eni Tete ni standard ilio rasetera. Sasa Niende nie guma na guma. Helengeo. Yes. Na wago ukae mundu kiiganetie. Oke nikiwitha bara hau na nduraiga nukwenda kuma Romadero wa Wedo. Ni rukurema. Ucoka tore ogiaga Romadero ria uma. Ni rukurema. Utore wenda gucoka. Na tikwenda gucoka ndungiuma. Kuma ne kwote kuma. Yes. Wale ile agira kanua na hau oguo. Na tondu kiri no hotire. Yes. Mambo inakuwa ngumu kabisa. Yes, no nginya ogitonyera kendi ndangi kwira na ngero na andu aingi. Ona hindi uratonya into a relationship. Yes. Korwo na kindu gitagwo vantage point. No anyita. Okana kanyamu ningi ukinyitite. Ati wina kindu gya kuona tangible. Kanyamu tangible. Yes. Yo gigitonya thiini wa relationship. Ndukanorio ne value ri kiwongereire. Ndukarayo makeup peke yake. Acha. Okana kindu build. To hakiri kidogo. Gituma riri. Yes. No hakiri ukanambia na twendane nikiwe. Ihakiri tu. Ngikakuria nä kä wareire thä inä tiangiri ukandawagira we ukautaira ngiri na ukena mbia tuko twi sawa tugutembea uguo aste pemoja no nginya ukena something tukituika tu ukorugamite oro uguo ucoke ugage ati andu akara gwikira akaciathire cia ikurukire atiriri uhoro wa bus time ri no tuna tungikara haria jivaji na andu atugikara jivaji ri igikona ega tugikara kwa nyumba ri no ndu mwe ndagithio ndu mwe itiguo nyumba kongire mukuingiurĩrwo itagwo ku bus time ucoka ambia kunegena guku anga ciathire anga cia ikurukire anga ni arandaire anga ndiramuonete no nge anga ng'ano icio ungiuka wi mundu winyitĩire kanyamu gake ri ona ni hekaga gĩtĩo bio na respect by toguka tothaka tu urarehire nyumba ona mwena wa rume no nginya uke na kanyamu ukirugamia mundu uguo ndugatuike ati by the way there is nothing you can offer ati urenda mwambanĩrĩrie scratch mwinake atiriri uthi no nginya uke na kindu. Yes. You have no nginya go on a vantage point. Ona ungikorwo ati nduri kindu urugamite na kio nyitite oguo. He undu ungi position by the way. Na mundu ucio akurore by the way one between your ears. Yes. Tikagumuke hau. There is something. No anyita. Mundu ni agukurora aguthimiri oguo. Akuvalue because they value. Agukuvalue. One na rore engage yaku ikinyita. No ndu ngituika ati wokurugamite oguo munganga. Especially wadada. Wadada wacheni niwaambia, ningependa tu kuwahimiza. Usikue tu wewe umekuja tu na handbag na high heels lakini there is nothing. Ndokigeria unataka kitu comedian. Oga tumekia tukaigwa hapa ile kinya tukaraga kadaka tukaratia moiki ule wangu. Ola tukalagia. Kirato mama ile ona ndwaya angivaa kwa adimaya. No si tuike atoka hau soka uikare hau wetereire TikTok nikuo wete utinde riu hau ukinywa tucohi wetereire mahinda maguthinjwo atiriri maica matithiaga uguo aca no nginya ukorwo na nikio urona you can be used no soka ambirie kunegena ati mundu ucio ahuthirire andereire hinda riakwa kana ukorwo wi rumande-ini rumande utangihota kuma na maundu macio ndu ringi mageragirio ri ni ukugererio tondu ringi na ringi ri for one urageria kwinyitirira mundu nake mundu utarakwenda ni tondu urageria kumwinyitira nawe ni tondu hauna hali na hauna mali hauna chochote kile si ndio hauna chochote kile leo wewe korwo ati we mundu by the way ugitikirwa advantage no ngituika ati we mundu chap mundu ureta uko mundu uremenya mundu rari iziba yake na agacoka akaria na akawa standard ciake ili arenda ni maukwegete wataku respect ni kuri andu by the way ona ura magokinya ni ku approach ukakimugeithia ngeithi cia thayo tu ugakimwira ni kwega ukamwira ni ni njitagwo katano horo cio gathirira tonda ku intimidate waigua ena ni atiakaga ni ako intimidate tu no that one you know how to deal with it no ko yangeturagia te no emirama
No eke Nega arora wambie kuona conversation ya nyita conversation kuri arorete. O tene. Yes. Kurigana is how you position yourself. Yes. Ore izi ba yaku. What is it ba yaku? Na tina ate public. Ne ugakoragwo we niguo uhana. Ukoragwo guo. Yes. Uguo niguo ri. Tiko pretense. Ni ukoheo giteo. Nale go ke ba ile gwa tuika ati kira mwira na kira no wendo tu peke yake. Aici andu ni maranoga muno. Narua. Ati utinde murera ni no wendo. Yes. Thiko igire thiko ithatu. Ukamberia kuhururuka. Aracoka riu ninge mundu cia kambia ku hapana. Ora by the way ugatuma message by the way. Akameona agathie na mbere iro ria turutaga. Wa muri agakwira ni kunyitana nyitanire muno ngugita ni kucokeria ndanyitana muno. Derere. Conversation yanyu guti kindu murateithania. Na conversation. Yes. Ono God mwararia muno. Aguthi mari. Arora kirio kiandi thiini wa muturire wake ri. Hatiri. Arora kiria ukite na kio ri. Hatiri. There is nothing. Yes. Nduri undu mweru ukite naguo. Nduri undu uramwira there is nothing. Hakuna kitu lingine. Hakuna. There is nothing. Mundu ucio by the way tondu na wira gondu gitego tari mwatie ri. Ndego gwatangia kidogo. Sokia gute. Zoga tura guku. Arandereire miaka yako tari mwatie. Miaka yako ena. Arandereire miaka ena. Tero. Ona reke nguteithie ngwire. Thiku ici mundu awikira nake ati miaka ena. Mwaragia ati uhoro wa miaka ena. Yes. Gutire. Kuna kitu kama hiyo. Maisha mahanyuka muno. Tene niguo mundu agaikarire na mundu wi githemba kiu. Niguo ati muikarite nake miaka ena mugacoka mugateana. Tene ri kurari kiundu kia muthemba ucio. No riu nundu wa choices ira cie nyingi ri. The choices. Uria ihana na ihana mahuti ri. We ubataraga tu interview every weekend. Yes. Weka interview. Ukamwira marenda na hituka. Wamongari ikira ciothe cia interview. Marenda na hituka. Cia mutumia. Marenda na hituka. Guthie mucie gukurugira kuhura nguo. La kweuba. Mare mukaumania. Mukaumania la Kanda. Ukurehe ukira uzaroga guku. Yes. Arore marenda mundu. Yani ni hari by the let me tell you. Even today, even as you are speaking, ni kuri ona hiki maruagirwo. Yes. Maruagirwo by the way. Wako. Na tikuruirwo ati bare ira iragwo ya mwiri. Asa you just want to be around her. Yes. Just that. Around her. Tondu mundu ucio by the way ona muikara thi. Muikara thi. Hario na sharpening egugwika ya mind. Heka uge gukuongerera. Mundu ucio ni mundu exposed. Yes. Ni mundu umagarite, ni mundu onete maingi, ni mundu experiencete maundu. Ni mundu ina ugi enaguo tangible ugihutika. Yes. Ni mundu ugikwira by the way town thiini no wikiona nona na umire. Yes. Ni mundu ungi connect. Andu aria nginya oyaine nao. Network yake ya rata. Exactly. Yes. Kare mundu rangira wakwira ukirakirete uguo giciria ati muhorerete uguo kubalizi pale Kiambu Road. Yes. Unaona simu inaingia pale, unaona CS Kidiki. Imagine mundu wa interior. Mundu ukiwa muheo thigari muikare muica au muri kaire. Na ni uraigwa ndeto iria mararia nacio ri. Ne ndeto tangible. Very mature. Ni maundu official. Yes. Maundu very official. Wanyita. Kuri andu by the way makoragwo me sawa. No ni kuri riu aya ngiriu. Sora. Umure ngeraga ihindi ria muthigi muno ukona no ari twarithia. Ngira ke murete au ni ngaragu. Kiru kingi ndari kindu atangiria. Bata we ni arie na nyue. Bata ni arie na nyue. Ndari undu ungi. Yes. Na nikio riri. Ugata ni ukuhota kuga ati rumande ru ni gwika atia? Ni nguma. Ni ukuhota. Ni ukuhota kuga. Let me tell you. Taru ngicemania na mundu by the way utaragwitia mbeca cia njuiri. Ndagwitia mbeca cia nyumba. Na mundu uyu by the way ringi na gakari ndagwitia mbeca cia kufuel. Yes. Ena kawira gake. No anyita. Yes. Maundu
maundu macio mothe ni areka you end up respecting that person very much na tuike ati ni akwenda akupatie mapenzi ambayo inanoga hata wewe unanogoka bwana koragwo sawa umeaje teo na no mutwe goddess. It's okay. On the contrary, somebody na modoke. Jone amadi. Made mwako omreka ni mwikanite au. Kama ndo naitoka interview. Ukupita na usiwahi piga hiyo namba tena. Unasikia? Wewe. Mama titi da makero. Itakuwa silent treatment. Unampatia hiyo. Akamenya nditake kuire interview. Akathie kiatha kuki. Roka no uyu uroka ati ena wira wake ona nginya gutuika ati ni moge ihinda ria kuonana ri ni nginya ni ra postpone tondu ni akwira terere nyumba tuma tuonane umuthi but I think it's not possible. Ni tondu ni ndathie ngandetero murigo ngandeka ati exactly it feels nice. Kana Sunday by the way kwa ni Saturday arakwira by the way asha siwezi extend beyond 10. Ukamuria why akwira I have to go to church. Na nyigagira thaigere nie to giturakuwa thaa 11 kana thaa 10 cio tuku gakaigwa 11 Sunday hwaini gatira menya otire kundu katiria ya kanitha kabiri azoka kwera rumande roni akuma omuragia ruri kawira rumande ile we niki we no rumande we kira rumande kasoge katambe kaveve kasoze panda no nera ate nginya muvangite ni mukuonana kana mukwaria no nginya nawe wambe we have value. We have value ri you be valued. We have value. No woka atonyora uguo ri marume ni magira ukaigwa mbera nati we na mai magiko ni mahoragia mwaki brother aigua uguo kaende ewe kasonge omenya kore ewe vya mwivoi lende abireke matimanya arumane mahotaga tu kumenya tu kuma ona ikona rita ria mbere kana ria kere gucemania mundu mane hotaga guthoma akamenya weri wewe mundu wa muthemba uriku atiriri wewe atiriri eke ngwire uthira ndu mayagwo itio ta hikimeho by the ona macoka bagi ni bakaruta kabagi kangi kanini thiini getha gatuka nyam getha kapochi agacoka by the na thimu araruta akaruta kahiyo ti kahiyo akaruta noti cia ngiri no aruta kahiyo kwa ni 55 ngiri akagucia mbiro na no ukomwetete akagucia mbiro akariha kana no konde kuri ari ukaigwa igatirira akarora mbiro akona mbiro ni ngirinya agacoka hari akaruta mitiri akaikia hau ngirathini kana kiria-ini I have to go aikia hau akwira wacha sasa kwanza nitembee kiasi I have to go to ndirenda kwamba gukinya kuinuka ni undu wa gawacia na ganga bla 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 toge tutinda tugwetereire hau nitawe ngai wathi ukikira thie washroom kona geciragia ni kura wora tondu karora kiria watiga kona no tigete jacket ire ukakagĩa na thayu wamweki wamwe niki what special treatment ikikorwo iririku utire ikikorwo unamtreat special nothing kirio kite nakio ndari kanyamu kange aca tiakira irwo ni nyina na ithe ndari kenda kenge aradi nakio mbethe yo koguo you have also to value yourself even before you present yourself abona we urie kiuria kiu ni ndathie he mundu ucio ananiambia ananipenda nie nani niki ndatwara na ndie ndatwara ki ni sawa anjira ni aranyenda ni undu wa uria hana no riu despite uko ndi muthaka no gunyumbitwo ri ni ati ongere tungigia conversation iri kwingi na kwa iki by the matakoragwo kanyamu by the no gukipaga yani kiundu kiho by the ki hairi kiho oigwa ta uria ndega iguru ta mutari muracuka my dear oigwa uria thea no mutire waona mwerasi iranyita no gwaka ibathandi no ni uraigwa ta kwina mwaki uragerera kugu by the way muri onake hau na ni ungira kaigo niwe ngohi niwe ngoikia nitawa huyu tondu atigetie hane atumbukane no korwo wayera tu no ona kindu kingi binyiti kawaya kai kanini kangenyitithania haha current evuro exactly na anake macokaga magate aikia cioreke nguteithie ngwire ugicoka kuigua
ukamwigua andikitwo ofici-inĩ ya miti gũkũ Kenya gũkũ kuria atũire gũkũ aratũire na ndio ona tatari mũndũ agũigwo mahairi maũndũ meho by the way. Yes. By the way ti mũndũ hau atuire mwana wa nyoni etahingo ndwĩkana ka nyoni by the way ndwĩkana ka nyoni ndĩkana wa study kwanyu ndwĩkana mokona tũnyoni tũu gathi ũgakora gĩtara hĩndĩ nyoni nĩ yakomereria ĩgacoka kuma hau ĩgatũra ũkambĩrĩria ndwĩ twana twakĩra nĩwona kana ka ngũkũ gacui ka ngũkũ kahũragwo gacomokete kahũrwo itumbĩ-inĩ nĩ gũthiĩ mwana wa nyoni rĩ kaingĩ na kaingĩ nyoni nyingĩ rĩ tũtikoragwo tũhingũrĩtie maitho aca wanyita kaiguaga kĩndũ gĩothe kĩomba hau agathamia kanua na hĩndĩ ĩyo nĩ nyoka arĩa gũgathamĩtie kanua akanyero twĩna cora wĩhoana ũguo cora wĩho ũkoragwo hana atĩa ũkoragwo hana ũguo nĩ wa gũchachisha ũguaga nake makiuga nĩ wa gũchachisha harĩa na harĩa hiare nĩ thea nĩ gwathamia kanua ndaramenya o kĩrĩa gĩkarehwo ndarenda kũmenya ona nũ ũkĩte nakĩo athamia kanua to gatirona tũingĩ ona tũrĩagwo nginya nĩ hũngũ yoka yanyitĩrĩra gĩtara-inĩ geciragia nĩ nyina gagathamia kanua gakarĩo nĩ hũngũ na tondũ gĩetũ maĩrĩ twakwa titũmũkũngũ karĩ kameragio kũmeri karingagwo hanu tachi no magũrũ wonaga agĩthiĩ na kũu thĩinĩ ũrigwo hanu tachi nekwenda ũgĩthiĩ rĩ ũgĩthiĩ mbere ya andũ onawe rĩ thiĩ wĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra to nginya ĩkorwo nĩ kĩmbia aca ona my ideas ona ũngĩkora mũndũ ũcio wa gwĩta mena andũ angĩ metha-inĩ ndeto iria ikwario nĩ atĩ ndũngĩkira ũguo atĩ nginya rĩrĩa ikarĩka biũ atĩ weterere nginya rĩrĩa marĩrĩkia na nĩ ũraigua ti ũndũ atĩ fomo rĩu no rĩu ũgĩkorwo wĩ mũhoi-rĩ mũhoi no ũrĩa akerwo Moi eragwo nĩ Thursday agekĩra mwetereri wake Thursday. No mũndũ wĩna kanyamũ gakenerera mũndũ we. Thursday siwezi patikana Thursday na kuanga busy sana. Thursday kuanga busy sana. Friday, after Friday, make it maybe it should be on a Saturday. Yes. Mũndũ ũcio akaigua wĩ mũndũ here and there. Yes. Not any time available. Not mũndũ ũragia atĩ utakunywa nini. Ũgĩwa kwĩra atĩrĩrĩ. Naweza kunywa tu pombe yoyote tu. Wako na nini? Ogamwe suitisha kile kitu nataka. Agetia 750 ya Gordon. 750 muziga muziga iko oka aera kwĩrũnda na ũcio rĩu wekirwo akĩona rĩu rĩ nĩ mũthenya wa mbere twacemania ĩno ndĩrabatara mũkwa gwĩita ĩite ndĩrabatara mũkwa ĩno